Ikinya rĩa mũnene wa borithi ya ũthuthuria bũrũri-inĩ DCI George Kinoti kũrugũria macira ma ngũĩ iria cieyumĩririe thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2008 nĩrĩo rĩtuthũrĩte ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte magĩkũmithia ikinya rĩrĩ ta rĩa kĩũteti na rĩrongoreirio gũcogera ngũĩ gatagatĩ ka Kenya. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter agwetete ikinya rĩrĩ tarĩ ũndũ ũmwe na kũnũra kĩronda kĩrĩkĩtie kũhona. Kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ weranĩire kwaga gwĩtĩkĩra gũcoka harĩa twarĩ hĩndĩ ya ngũĩ icio. Rĩrĩa Aruna ake makindĩrĩte mũrũgamo ũyũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra bũrũri gũcoka mbara-inĩ. Hata liwe liwalo, juu chini, siasa iende nyuma ama mbele, Jubilee ikue isikue, tumeamua ya kwamba hakuna tena mwananchi atamwaka damu kwa sababu ya siasa. That is our resolve. It will not change. Nataka kuambia watu wa huko nyumbani wakae imara, wapendane, wasikubali maneno ya kupewa ya kuanza kuchokozana na jirani yake. Atongoria aya makĩerekeria marakara mao kũrĩ Kinoti kumana na ikinya rĩrĩ maugĩte akoretwo akĩhũthĩrwo kĩũteti kwa ihinda nĩguo kũng'ethanĩra na kũguoyohia arũmĩrĩri na aruna hakuhĩ a mũnini wa President William Ruto makĩgweta ikinya rĩrĩ ta igeria rĩngĩ rĩa kĩũteti harĩ kũhũra Ruto kũhĩtũkĩra gũcogera ngũĩ no makĩhĩta matigwĩtĩkĩra gũcoka gacĩra kau. Ithuĩ tũrĩ ta andũ a Rift Valley tũkoretwo na thayũ mũingĩ mũno, especially mĩaka ĩrĩa 13 ĩhĩtũkĩte, na tũtingĩenda mũndũ gũka kũhingũra ironda, gũtũrehera thĩna na kwanjia kũhũrithania communities cia Rift Valley. Mr. Kinoti, why are you reopening the wounds that were healed? Please, Mr. Kinoti, in the name of Almighty God, if you are being used politically, we can give you anything, but we cannot allow Kenyans to lose their lives again. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Kinoti nĩ ahiũkĩte gũtheria ikinya rĩrĩ rĩake rĩa mũthenya wa ira, kũrĩa augĩte megũkorwo makĩrongoreria kũrugũria macira marĩa matarĩ matuithanio ĩndĩ ti marĩa marĩkĩtie gũtuithanio thutha wa aira aingĩ na arĩa mahutirio nĩ ngũĩ icio kwĩyumĩria makiuga makoretwo makĩguoyohio kwa ihinda. Bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ ũgĩe na mũtino wa mbara, na nĩkĩo tũreta andũ na tũgĩũka haha ti hũhi na siasa, nĩgetha twĩre andũ aitũ mamũrore ũguo na mone either mũrĩ arwaru, na mone mũtirĩ na ũtongoria, na mone nĩ kũhũthĩra mũrenda kũhũthĩra wabici ũru. Na ndeto icio irenda kũrehwo nĩ ũndũ wa teti wa 2022 cia kũgeria kũmenyithania andũ a Rift Valley na andũ a nyũmba itũ, ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka. Andũ aitũ nĩ maikarire thĩ na makĩiguithania, na gũtirĩ mũndũ mangĩtĩkĩra oke gatagatĩ kao. Ona Kinoti angĩgeria, ona angĩũkĩra ũtukũ na mũthenya, ndeto icio itingĩhotekeka. Nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni kuma kũrĩ nginya atongoria a makanitha arĩa onao mareganĩte na kũrugũrio kwa macira maya, makiuga bũrũri umĩte haraya mũno harĩ kũhonia ironda cia mwaka wa 2007 2008, noguo wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũhunjia thayũ na ũrũmwe ndĩ ti gũcogera mũingĩ. Nĩ twacokire tũgĩikara tũkiuga tũtikenda maũndũ macio macio mothe monekire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo siasa, na tũkĩiguithania na nandi cia gũkũ na karĩnjini cia gũkũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkoneka haro nĩ ũndũ wa siasa, na tũgĩtĩkanĩria na athuri a gũkũ na akarenjini a gũkũ, na tũikarĩte wega mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.